Gwa ni atugitwo na ngerenwa ya mumemerekia uria uri gato gatagatika aige ngerenwa-ini cia Star Brand gatonye atugitwo ta mutangathi uria woma gatagatika atangathi arume guku bururi-ini ni undu wa ucamba wake wa kwaririria mathina ma a Kenya gatonye aranirirwo ta muhotani hindi ya igongona ria kuheana ngerenwa kuri andu na kambuni itiganite iria cikuranire bururi-ini. Mwandiki witu kuma kaunti ya Kiambu Matthew Ndungu ena ripoti ino makiria. Aya, tucokererie thiini wa baratha ngugitendera beyana ya muheshimiwa Ikonya ndeto ino ya compensation ya andu aria makoretwo makionio ngero. Gatonyo Wabugu ni mumemereki wa tafari ya rahuka ceceni-ini ya Kameme FM na noyo memerekagia tafari ya urumwe witu iria ni unyitanĩri na ceceni ya Kameme TV. Ndeto ino ramemukira atia? Finally thitika undu kali ya opposition maroiga akabati guko gagikika. This award goes to the male presenter of the year 2025. Woo! Ladies and gentlemen, Gatonye Wabugu man. Undu uria utumite akorwo akiamurwo mutangathi nguthi wa mwaka uyu kuona tafari yake ni akorobũia mateta ma muingi undu umwe no tutithagia ukorwo akimemerekia tafari ya mutaro kuri athikiriria. Hindi ya gutugwo na ngerenwa ya mutangathi nguthi Gatonyo Wabugu ni araugire ni eguthii na mbere na gutigirira ni atungata athikiriria kiuria kwagiriire. Gatonyo arari umwe wahotani kihiria aria maratugirwo na ngerenwa itiganite hindi ya igongona riri. Ikoretwo ithabari huthu, ikoretwo ithabari ndaya. Tukoima o handu hari haritu tugoka uguo tugoka tukirutanagiria kwihoka Ngai ona hindi ya gwikuritu muno ugacokereria oka wira-ini no kenda wira uria urutaga. So no njuge maundu maya mothe nimo matukinyitie haha na riu ningi gukorwo twina timu ya magegania muno na thikiriria matwendete tutingikinya tutai na thikiriria na my colleagues aria tukoragwo nao haria Kameme-ini tuikaraga thi tukerana haha rathio tugucora haha tuguthondeka. I think it's a culmination ni mutukanio wa maundu maingi teamwork na maundu macio mothe. Akiongerera kuga iki ni kionereria ceceni ya Kameme FM niyo ihotanire hari umemerekia radio-ini. Ndiri mung'ethaniro wa thirikari nie ndi mwaria wa ma na kwaria ma ni kuga atiriri maundu maria mekika mega ndingiuga matinekika mega agikorwo mutaratara wa thirikari ni uraruta wira ndingiuka njuge nduraruta wira no maundu hindi na matarathi wega no makangoiga maundu matirathi wega. Kwa muhiano ni turaigua maundu maria marathi na beta sector-ini ya githomo gutiri hindi ngiuka njuge ati maundu maria marathi na beta sector-ini ya githomo ni maundu mega o hindi ria muingi no gukaya urakaya hindi ria kwina maundu ta macana hena utingiaru no mwaka tugokorwo tukiuga maundu macio. Koguo ni no njurie aria muigaga ati turi ang'ethanĩri a thirikari, please tafadhali tutiri ang'ethanĩri a thirikari ithuĩ no kwaria turaria maundu maria muingi utangihota gukorwo kiaria ithuĩ ni ithuĩ Gamero ni ithuĩ mugambo wa muingi kayuka muingi. Kameme-ini twaragia maundu ma Wanjiko maundu maria mahutitie muingi wa bururi wa Kenya macio ni mutwaragia tutiaragia maundu maitu twendaga kwaria maundu ma muingi. Koguo angĩkorwo muingi ni uraigua maundu matirathii wega ithuĩ tutiongagirira ithuĩ no guo tugaga maundu matirathii wega haria maundu magiriire tukoiga ni magiriire. Ungikaria maundu ma muingi ni ukoragwo ugithie thabari nawe tondu ni umenyaga wewe mwaririria wao and of course nekio twetagwo Kameme kayuka muingi. Hindi igongona riri aria maratugirwo ni maroririe thirikari guthondeka riera riega ria onjoria niguo kuhotithia kambuni nini gukura na guthondeka mieke ya mawira. I'd like to call upon the government to actually take care of stamp duty issue because like we all know when we have high taxation in terms of stamp duty, that cost will have to be transferred to the investors. Because when I'm producing that title deed for them, I have to transfer the cost to them. So we can make the process of land acquisition seamless and also affordable to Kenyans by having affordable rates in terms of the stamp duty. And we want to encourage the parents, everyone to support the next generation. And we as Munyere Africa Foundation are ready to mentor them and connect them with opportunities so that they can exploit and unlock the potential that they have. Previously, Kenya Seed, we were doing 18 million. When I went there, we had done 23 million. And right now, we are approaching 60 million kilos. So I'm so happy for the people we work with, my colleagues at Kenya Seed. Amwe are maratugirwo
ngerenwa hindi igongona rini hamwe na muthikabu wa kanitha wa Goa David Dagana, murugamiriri wa kambuni ya wendia na uguri wa migunda ya Imara Ken wa Mburu, na muikariri giti wa kambuni ya uthondeki wa mbegu bururi-ini wa Ngui wa Ngirici. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Na ithuĩ gũkũ tũgatũgĩria mũndũ gwĩtwo Gatonye nĩ gũteithia rĩtwa rĩa kambuni ya Media Max. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ rathiĩ na mbere ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. Ũmũthĩ igongona rĩrĩ rĩratanywo kũhũthĩka kũririkana kĩoneki kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigaire Raila Odinga. Mambura maya merĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa rũciũ, no na gũkĩrĩ ũguo muthenya wa ira ngũrani ya mawoni ma mwerekera ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ kuoya nĩ irakorirwo ikĩyumĩria. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Tumeshaamua ODM ndio bora. Hatujui kutetereka, tupo ngangari, chama chetu kinaweza, tupo tayari. Wale wanakereka, si tupo shwari. ODM juu ipo mara. ODM we Kenya yemu wahiwa mawazo yende maendeleo tumeunda zidi. Raila baba ODM chama. ODM tulipendana bado. Sharifu Nasiri yupo gado. Yo gavana wetu ado wasiopenda wameze banana. ODM ndiyo chamana, kinachojua kupambana, hatara chitukana, chitukona chosababa. ODM ndiyo chamana, kinachojua kupambana, hatara chitukana, chama chetu nacho sambamba. Bara na pwani tunaishabikia, wazee vijana tumeshawekania, miaka 20 tunajivunia, na Kenya nzima sisi twajivunia. ODM ndio chama, atisahau fadhila tunakipenda sana, hakina ila chama cha waungwana, kimetubeba sio kidogo, Mungu akibariki chetu chama. ODM we Kenya yemu wahiwa mawazo yende maendeleo tumeunda zidi. Raila baba ODM chama. Ka 20 ya ũtongoria ya kĩama kĩa ODM nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere oro hamwe na ndũmĩrĩri iria igũkorwo cikĩrekererio nĩ atongoria matiganĩte ha kĩama kĩa ODM. Reke tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ ĩgiĩ gĩthomo. Arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria ciana kũiyũkia mathomo ma STEM, aciari nĩ mathingatĩtwo gũteithĩrĩria ciana ciao harĩ mathomo maya rĩrĩa marĩ mĩciĩ, makĩria ihinda rĩrĩ rĩa holiday nene. Nĩ ritana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi ngũrani hĩndĩ ya mathomo maya mwena wa Lanet, gĩcigo mbunge kĩa Bahati, kaunti-inĩ ya Naikuru. Arutwo kuma thukuru ngũrani magĩthomithio mathomo ma STEM, kũrĩa arutwo marahũthĩra indo iria ingĩoneka mũciĩ na njĩra hũthũ. Oho arutwo a airĩtu makĩhĩmbĩria mathomo maya mũgarũ na hau gabere, kũrĩa mathomo makoretwo makĩhĩmbĩrio nĩ imwana. To akuma miaka 6 nginyagia miaka 17 makiamukira mathomo makiria ma STEM arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnora meciria mao o rĩrĩ ciana ihingĩte thukuru kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Anne Gathura, mũtabania wa mathomo maya, augĩte mũgarũ na hau kabere mwana wa kairĩtu nĩ arahĩmbĩria mathomo ma STEM, ũndũ ũrĩa ũkũmũteithĩrĩria harĩ mawĩra marĩa matanyagwo gũkorwo nĩ ma arume. Jinsi watu wamekuwa wakisema science, technology, mathematics is for the boys and not for the girls. I think we have seen a whole difference hapa kwenye STEM camp. One key thing is to encourage even the girls to serve as role models. We have seen a huge number of facilitators who are ladies, and that helps to show the ladies that it is possible and they can do it. And during our sessions, wasichana ndio ambao niko naona wako very active when we are doing the experiments, collecting the materials.
wako very vocal even to share and to showcase that work. Jennifer Kimani murutani wa mutaratara uyu akiuria ministry ya githomo kunyitanira na anyititemi ngurani hari kugacirithia mathomo ma CBE makiria mathukuru-ini ma muingi. O akiuga mathomo maya ma STEM ni mabatie kurutwo irathi-ini niguo arutwo magakenerera riria maramukira ugi uyu. Wito wangu ni kwa Ministry of Education to work with partners ambao wanaweza wasaidia kuimplement the different aspect of CBE. So in this case for us with mathematics, we're trying to make it more fun, more practical, trying to combine the classroom as well as outside. So they can bring in different partners who have different skills, knowledge, they have resources as well, who can help to implement the CBE, especially the science courses. Milka Wanjiru muciari uria urehete mwana wake mathomo-ini maya ma CBE akiuga mutaratara uyu wa CBE ni ngurani na uria wariho hau kabere, kurani urahe arutwo mweke wa kuhuthira meciria mao. Ni ngeneire muno ni ihinda riria mwana wakwa akoretwo guku. One thing ni akoretwo occupied na ngona ena interest muno onoka mucie. Ni arahota kuonania uria mathomete hindi ria marari guku. Koguo ni ndiracokia ngatho muno na ni ndirarecommendera muciari ungi o wothe next time akaigwa kwina program teno anywhere akarehe mwana wake. It's not a waste of time. Recho Gathura akiuria aciari guteithiriria ciana ciao hari tabarira iria maratabania mathomo-ini maya ma CBE undu uria guteithia makiria hari kugacirithia ngwataniro yao na ciana ici. We like Aunt's Maths Club na tunasema iendelee ikue, ni kwa sababu amechange maisha ya watoto wengi. Kuna hata watoto wenye walikuwa wapendi maths, but vile alistart hii program hata wamependa, na wengine hata wametoa testimonies vile wamepita na right now they are doing well. Na kuona arutwo magukorwo mucie kwa ihinda iraya, aciari makiurio gwethera ciana ciao mieke iria ingimateithia gwithemana na meciria na icera rioru. Na kwa vile wazazi tunajua watoto wamefunga kwa kipindi kirefu this whole November and December, and that is why tuliona tukuje na solution through this fun STEM camp tuweze kuwasaidia kutumia hii muda vizuri. Kama wanapokuja asubuhi, they do different activities and we are trying to engage them so that even as they go back to school, they still have that energy. They are also very innovative and also they have learned practical skills that can carry them in school and even as they grow to become older children. Geri Fotera, Shesheni ya Kameme TV, kuma gicigo bunge kia Bahati, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na riu aikari a gicigo kia ubunge gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu mari na gikeno thutha wa guthondekerwo wabici cia kiriu cia thirikari itemirire ya kumahuthiria ng'endo ndaya riria marabatara utungata wa thirikari. Aikari makiuga guthondekwo kwa wabici ici niguo kumahotithia kwamukira motungata ma thirikari na njira ya huthu ta uria Njao wa Kinuthia aratariria. Kuita wabici tiganite cia thirikari gicigo-ini kia ubunge gia Kabete. Ugemu wa nyumba yo kioneka kurehe uthio mweru mwena uyu uria kwa ihinda ria miaka 12 kuma riria Kabete yahurirwo kuma gicigo kia ubunge gia Kikuyu kuratuire gutari na wabici. Ni kumana na kurikirira gwa tabarira yo riu aikari a Kabete mekuhota kwamukira motungata ma thirikari na njira ya uhuthu. Makiuga kwa ihinda iraya marohaga thabari nginyagia Kikuyu kana Kiambu. Ni ndire ndona wabici taicio turakirwo ni muheshimiwa witu githua wa macukuru tondu twanathura andu aingi na matie matwiciria uhoro-ini wa wabici. Ni wabici nene ikuhota kuhold maundu maingi thiini wa Kabete itu tondu handu ha gutinda tugithie Gikuyu kana Kiambu kuu nikuo turithiaga na muno ni ona haria harangeneria ni ati tuturite tukomborete mahall ma micemanio. Ni wabici njega tondu ni gutuhuthiria maundu tondu tuturite tuthiete wabici Gikuyu na no turegwa nginya oro na magoti ni meguka kuu wabici ciothe nginya cia migunda na tukaiga ni ngatho muno kwe muheshimiwa. Nyumba ino igikorwo na kundu aikari mangikira micemanio kuona ni makoretwo magitangika na kuria mbeu njithi mangihota guthomera mathomo ma kompyuta. Ni undu utumite aikari acio kugathiriria mubunge wao James Githua wa macukuru makiuga wira wake ni uroneka. Ni aratwicirie na njira njega muno njira ya ungai ati kuu nikuo turicemanagia tutari kindu turarihio. Aracoka areka wega aranyita Gen Z kana youth aramakira wabici
atona mangĩenda gũthiĩ kũhũra ndati kana tennis kũu nĩkuo marĩthiaga. Na mũno ona wabici cia gĩthomo cirĩ o kũu, tondũ nĩtũĩ gĩthiwa wa macukuru nĩkĩo etagwo gĩthiwa wa macukuru nĩ ũndũ wa ũhoro wa macukuru. Ũndũ wĩgiĩ mĩcemanio nĩtũrathĩnĩkaga mũno thĩinĩ wa Wangigĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩka mĩcemanio, na ndĩrabindaga tũthiĩ tũkombore, na rĩu hau mĩcemanio nĩĩkĩkaga raithi tondũ ĩna horo nene na ĩna obici nyingĩ. Ona nĩndĩraririkana hĩndĩ ĩyo akĩmĩaka no atwĩrĩire obici ya andũ a boda boda, na tũrahope ĩkĩrĩ o kuo tũrakĩingĩria obici ona nĩ nene mũno. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na rĩu atumia nĩ mahinyĩrĩirio kwĩyumĩria na njĩra nene kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 nĩguo kũrehe ũtongoria mwega. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kana ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Wangeci wa Rũĩ, ũrĩa ugĩte gũtirĩ mũtongoria wagĩrĩire gũthinĩkania ũtongoria wa atumia. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kwĩnyĩrĩrio kwĩyũmĩria kũranĩra iturwa cia ũtongoria nĩguo kuonania ũtongoria mwega. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria kĩama kĩa DCP, mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Wangeci wa Rũĩ, augĩte atumia marĩ na ikĩro njega cia ũtongoria na mangĩheo mweke no marehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, akĩmahinyĩria kũranĩra iturwa ciothe gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wangeci agĩũkĩrĩra andũ arĩa marathinĩkania ũtongoria wa atumia na kuga gũtirĩ mũtongoria wagĩrĩire kũũthia ũtongoria wa atumia. DCP nĩ kĩama kĩrĩa kĩrasapoti atumia na njĩra nene mũno. Kwoguo ngoro nĩ ũrenda kũrũgama either ni MCA, either ni senator, woman rep kana MP, gĩkĩ nĩkĩo kĩama na nĩtũramwĩta mũke tondũ twĩna ũrũmwe mũnene mũno na gũsupport each other. Kwoguo no njũrie atumia othe arĩa marĩgĩstĩte na arĩa matarĩgĩstĩte na arĩa marenda kũrũgama matigakorwo mena guoya, moke maingĩre kĩama-inĩ nĩguo tũhote kũheana mwaki kana tũhote kũnyitanĩrĩra, tondũ arĩa stereotypaga about women leadership ũcio nĩ ũndũ tũraũbũra na njĩra nene mũno, tondũ ũtongoria ndũroragwo na gender, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Ũngorwo wĩ mũtongoria, na nĩkĩo ndĩrera atumia mũtigatuĩke intimidated nĩ arĩa maroka kũgeria kwendia kandi cia gender, na nĩtũkũmĩhũra with every available resource, with every available, as in anything that can keep you away. Ihinda-inĩ o rĩu mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Justus Mũnene Munyi, akiuga kũrĩ na ũrũmwe kĩama-inĩ gĩkĩ. Munyi agĩikia rĩtana rĩa ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro, agĩkinyĩria no nginya mũtongoria wa Rigathĩ wa Gachagua aheo gĩtĩo. Party unit twamĩarĩrĩria tũrongorerie unit ya DCP na ciama iria cingĩ. Thĩinĩ wa United Opposition twĩna ciama nyingĩ mũno. Twĩna kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Fred Matiang'i, twĩna kĩama kĩa PLP kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Martha Wangari wa Karũa, twĩna kĩama gĩtongoretio nĩ Eugene Wamalwa, twĩna kĩama kĩa Wiper gĩtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, na twetĩkanĩria na mũgambo ũmwe atĩ ithuĩ tũrĩ officials na aspirants ma Kirinyaga chapter ya DCP tũĩ atĩ presidential candidate wa kĩama kĩa DCP nĩ Rigathĩ Gachagua. Unit ya kĩama ĩgũka mũtongoria witũ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na tukasema ya kwamba atĩ Rigathĩ Gachagua niwe egũtuĩka baba wa chama ya DCP hapa mlima. Rigathĩ akisema left, watu wote wanaenda left. Rigathĩ akisema right, watu wanaenda right. Na harĩ gĩthurano kĩnini kĩa Mbeere North, atongoria maugĩte nĩ mehandĩte wega gũtigĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ aiyũkia ũhotani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu arĩmi a iria kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte matangi ma kũhehia iria rĩao kuma kũrĩ thirikari harĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũneana matangi macio kũrĩ arĩmi, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩaugĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũhũra njeki mũrĩmi na njĩra itiganĩte nĩguo ahote kũgacĩrithia ũrĩmi ihinda-inĩ o rĩu, akĩũria arĩmi
meyandikithie na mutaratara wa meyandikithie na mutaratara wa Kiamis nigetha mahote kugundika wega na motungata matiganite ma thirikari. Thank you very much. CS, asante sana. Thank you. Nikiwa kama waziri wa agriculture na livestock development, niongeze pesa mifuko ya nani? Yenu. Sio yangu. Sio niongeze yangu, niongeze ya nani? Yenu. Na mimi nimekuja hapa leo ndio nihakikishe ya kwamba ile maziwa ambayo ilikuwa napotea kwa sababu mmepeleka pengine jioni, hiyo inatupwa, ingine ambayo hamwezi kuiweka inapotea, mnapoteza pesa mingi sana. Kwa hiyo kwa namna hamna kula. Na leo hii I came here to bring you a cooler. Let's make sure wale wakulima ambayo hamjadiandikisha mwandikwo nigetha bataraitha yoka ukanyita na thimo nigetha ugathie kuoya bataraitha yaku. Kwa hivyo twauga ati bataraitha iria tukuheana riu ni bataraitha ya short range ya top dressing CAN neroneke ni 17. Githe tio murenda. Kwa hiyo tutalete ndio mfanye kazi na hiyo. Alafu long range nitukurehe bataraitha ingi iria tutumitwo nayo ni president. No uria turauga murimi wothe amenye ni yandikithitie. This is the critical thing. Mundu akorwo yandikithitie nigetha tuhote kumenya ni andu aigana marenda bataraitha. Na riu Senator wa Embu Alexander Mundigi ni arutite mukana kuri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua igoro rigie kurehe miario ya rume na hindi ya kampeni iria irathii na mbere mwena wa mbere ya rugongo. Mundigi ekuire ati Gachagua ari na mubango wa kuhuthira kampeni cia giturwa kia ubunge ta mweke wa kuhurithania aikari a gicigo giki kuria Gachagua atanyitwo gwikinyia kuhurira ndebe muhuraniri na kiama kia DP Newton Karish. Kagendo. Hiyo ni swali mtaniuliza. Media team. Na niregua masalini urara kama wake mura support. Wacha hiyo mambo hizo. Media team. Gosionde kende tikagira gushindwa asiye kumbali gushindwa si musindani ni etikirwa imbishirwe miaka 10 na ndo matikavenwe turu athiwa kunu kuonde akiwa atike hakuna pali atisimama alishindwa na ni washindirwe kogwo ni etike gushindwa na riu uria agirugwika weka kambiria kwano kwenda ukagutethia kiama kile mundu kuria kandi kuria no atinda yuko aliovura maveni kene nikewishi uria arenda ukakuligi na unaenda ukindanganya watu mambo ya mlima ni wako. Angalia unatupotosha kwa sababu agenda yetu sio mambo ya viti. Saa hii nataka nikukumbushe Mount Kenya miaka yote sisi tukiwa Mount Kenya East tumekuwa tukipeana kura kwa mlima na avuta kupeana imekuwa ni shinda. Kwa hiyo nakuomba ukome kutanja sisi kwa sababu ulitanja Sente wa Meru ukasema ni mjinga, ukanjusi ulisema mimi ni mjinga, pia ngavana wa Embu County kwa sababu ya maendeleo ni mjinga, na pia hata tukasikia ukasema ati Embu hakuna ndawa na tunajua vile yule ngavana amefanya. Pia umekuwa mara mingi ukitukana hata rais wa Kenya na pia makamu wake. Mambo ya matusi haitasaidia. Ile ningekuomba rundi ukae chini ufikiria ni wapi umepotea kwa njia ndio uweze kuendea vizuri. Kwa sababu nataka nikukumbushe kuna watu walikuwa katika mbilia watu 10, 5 walikuwa na mafuta na wengine wakuwa na mafuta. Na kama mafuta yako iliisha, wachana na sisi, tuangane tufuate pahali kuna mafuta na tuko wa mwangaza na tumeona vile serikali ikisaidia county 47 county zetu ya Mount Kenya mambo yote inaendelea vizuri. Na hau niho tugutirihira mohoro gitau gatho muno makiria ni ndu wa unyitaniri waku thina mbere gucagura ceceni ya Kameme TV mutauri witu na njira ya Shiko Manyambura wa Musha njitagwa mubi wa Shege TDI thayo. Kameme TV muthegi wa ruriri.
nyambate nie no ngombata oiga jikoro ke no ngothie mikere ungu kararie ahoya mare makiambereria nigetharere akogothaira kai wakwa ukanjigua demogore na thakame ya Jesu ukabati Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩndamucokeria ngatho Akenya othe nĩwe mũnisapotĩte. Ngai amũrathime mũno, Ngai amwaramirie mĩhaka. Othe mwanjugire kanyamũ ga kũndeithia, Ngai agũteithie mũno. Na nĩndĩrakena mũno nĩ ũrutĩri wanyu tondũ nĩ njenjetie kĩrĩa ndahanaga. Rĩu ndĩ mũkenu na ndaigua njoketie thayũ mũingĩ mũno gĩkũndeithia. Ndamũcokeria ngatho inyuothe nginya Safe Life. Ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa